Ni wa mbere gwikira thirikari ino ikuo Kenya Kwanza campaign waugaga thirikari ira yari hau ti njega ira iroka niyo njega na nigututeithia kawagarurukire ku die kana etagwo Samueli uria no waitiriirio maguta ni Samueli waitiriirio maguta ithegu agitiririo ndo Biblia-ini Samueli ri no waitaniriirie maguta agitiriria Daudi before Daudi ri nigetha andu a Israeli maiga ni mekwenda mutongoria wa gwithurira ri matienda ogikire agitiririo maguta nake ari Samueli athiire nake akitiriria wiyo Ngai ri mambire agitiriria maguta ucio wari wira wa Ngai agitiririo ki nake agithie Saul nake agithie akitiriria wiro ukora umuitiriria maguta kana muitiriria wa wiro ni wira wakwa wari ucio wa muitiriria maguta na thirikari nake uyu ri arathie reitiriria wiro na arinda ndoro-ini riu ni ndungira umu aja ni uhetwo wira wa oversight kura county-ini ya Naikuru ni uraruta wega kana no inegene guku mitambo-ini na TV-ini na radio-ini wira wa oversight ri ndwikagwo gutari inegene no MCA angiura mimero no wira no wathira tondu no nginya wari no tawe ri riu ria gwika tena andu matirakuona kwaria gukureagwo thauti riu ri twakiuga atiriri na wega twina bwana Waiganjo guti wira muritu ta MCA kuhea wira witagwo oversight tondu wira wa oversight no wagire na memenye na memenye iria yokire etagwo Senate na nikora gukugira tondu twiha nigetha twelimicie andu MCA athurwo ri agirwo ni kuruta mawira matatu maria moikaine ni raia wa mbere twikaga kindu gitagwo athondeke watho uri ukwabatana na county yake nigetha angikorwo wikara kundu kuria kwi ng'ombe ri muthondeke watho wigie ng'ombe ti wa gwaka manyumba ta Nairobi okorwo muikaraga ta kwa Waiganjo ni kwa Girigaca mumenye uria mugwikira value addition okorwo mwi Naikuru mwake iganda ucio niguo watho legislative uthondeke watho kuringana na uria kwanyu kuhana number 2 warikia gwika wira ucio wa legislate wathondeka watho ucoke ume hau wike kindu gitagwo riu oversight what do you oversight oversightaga mbia iria cioka ikuo share ciauma thirikari nene 15% ikuo share ucoke mbia iria mwarogota cietagwo own source revenue ciatukanio hamwe ri mugathondeka kindu gitagwo budget budget iyo yaima kwi executive yoka yahitukio ri nigetha implement ri hau ni wira oversight wikaga atia you oversight wira uria governor arekatia araruta na mbia iria muhitukirie warikia hau ri represent andu aria magutumire bunge ri mabataro mao okorwo marenda okorwo ndecio ni marenda bara uke wire gavana ni marenda ki bara gavana wa mwira ni bara ri na wikire project icio ri ndagirirwo ni guka gwaka thibitari tondu arerirwo eke ki ake bara kugu ri mauri mawira